thikũ inya kuma rĩrĩa mũtuthũko wa ngaci wahanĩkire mwena wa Embakasi. Wakiri wa Derek Kimani ũrĩa ũrerĩkana nĩwe mwene harĩa mwaki ũcio waumire nĩareganĩte na ndeto atĩ araigĩte wĩra wa kũihũria ngaci, akiuga gũtirĩ mĩhang'o ta ĩyo ĩrathiaga na mbere hau. 2023, my client, who is a transporter and deals with energy products, had actually applied for a license, but it was refused because he knows the regulations about the operations of a gas filling plant. He did not commence that business, and the premises continued to be used as a garage. Ongereire atĩ ndoĩ rori ĩrĩa yatuthũkire yarĩ yao amu yaigĩtwo hau atamenyithĩtio. The motor vehicle that caused this incident was trespassing into his property without his knowledge and consent, and he is actively pursuing the details of that vehicle so that it can be exposed to the police. Maya magithiaga na mbere, aciari arĩa nyũmba ciao ciaheire maugĩte matiũĩ ciana ciao ikorora nako amu mabuku, uniformu na indo ciothe iria mahũthagĩra thukuru nĩ iracinirwo na mathomo no marathiĩ na mbere. Umwe wao nĩ Teresia Mayaka ũrĩa wĩna ciana 10, akiuga 4 ciacio ciahonokire gĩkuũ ciarera. Walikuwa sawa, enda kesho, sina nilichomekewa kila kitu. Sasa hata kukula ni serikali ilitusaidia, imetuleta hapa, wanatushughulikia, tunakula, tunalala vizuri. Sasa stress tuko nayo ni watoto kwenda shule. Kuna watoto, mmoja anasoma Embakasi primary, sijui ya kufanya ili kesho aweze kwenda kwa shule, na huyu mwingine bado ni mdogo, kuna miaka 3. Na niko na mmoja kwa form 2, na pia kuna dokumenti zake kwa nyumba zilichomekea mahali pale. Kuringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, augĩte famĩlĩ 62 na mahetwo rohoro ya Embakasi na thĩinĩ wa mĩeri 3 yũkĩte, o famĩlĩ nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi 6,000 arĩa maratathi mao ma mathomo na indo ingĩ iraheire makĩũrio mandĩkithie riboti kwa DCI nĩ mekũheo mangĩ. Maabitha a borithi nĩ marethana na ekwĩrwo 7 arĩa magwetanĩtio na mũtuthũko ũcio ũrĩa nginyagia rĩu ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 6. Ngari Ĩnoro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.